Kũringana na namba ya andũ bũrũri-inĩ, makĩria ma atumia 2000 nĩ makuaga o mwaka makĩruta nda. Anne Wangeci, na rĩrĩ ti rĩtwa rĩake rĩa ma, arutire nda thutha wa gũtigwo nĩ mwanake marĩ ndũgũ. You let him go. I actually, it was a him. I even gave him a name. Eh? But sasa you do what is called a mock burial. Like sasa mnamzika tu vizuri and then you just let him be with God. Kuona arutire nda nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arĩ namo ibinda rĩu, Wangeci augĩte rĩciria rĩa gũkorwo nĩ oragire kĩũmbe rĩtũraga rĩmũthiũrũrũkaga meciria-inĩ nginya ũmũthĩ. Even if you assume that your life is smooth and cheesy, it's still there. So mimi ilifika sasa wakati I had to seek help. Aingĩ ma airĩtu arĩa manaruta nda mugaga itua rĩu rĩũkaga nĩ ũndũ wa guoya wao kũrĩ aciari. Elizabeth Selian endaga mwarĩ athome na one wĩra mbere ya gũtuma ndũgũ ya wendo, no kĩmako kĩarĩ rĩrĩa aiguire mwarĩ nĩ mũritũ atarĩkĩtie cukuru, ũndũ ũrĩa wamũrakaririe. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro tũtiaiguire ũndũ ũcio watũkenia mũno ta aciari. Nĩ twafeelire tũkĩona hihi ta twaletwo down, no kaingĩ na kaingĩ mũngĩnyitanĩra ũndũ mwĩrĩ aciari, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Kũringana na Nasilian, thengia wa gũkorwo na marũrũ, nĩ anyitĩrĩire mwarĩ o nginya akĩgĩa mwana ũrĩa atuĩkĩte kĩrathimo mũciĩ-inĩ wao. Na tũtiamenyete atĩ gwĩ gĩkeno kĩingĩ kĩngiuma kwĩ mwana ũcio. Koguo tũikarĩte nĩ atuĩkire ona wa kũnjĩta niĩ mam, na ageta guka wao daddy, o ũrĩa araigua agĩtwo, na tũgĩtwarana ũguo na agĩtuĩka mwana wa kĩrathimo. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa tũkũmwĩta Jeni Njeri nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte augĩte rĩrĩa agĩire nda ndarĩkĩtie cukuru, ũndũ wa mbere gwĩka warĩ kũthiĩ thibitarĩ kũruta nda ĩyo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra aciari make. First of all, nĩ mũciari nĩ haibu gwĩ society atĩ aciari akwa nĩ a kanitha, aciari akwa nĩ andũ metĩĩtwo, na nĩ niĩ ũyũ ndamarehera thoni mũciĩ. Kĩu nĩ kĩa mbere. Gĩa kerĩ, niĩ mwenyewe ndihotaga nginya kwĩhe irio, mwana ngũhota atĩa kũmũrera? No thutha wa gwĩcũrania, Njeri nĩ acenjirie rĩciria rĩake na kũgĩa mwana ona gũtuĩka ndarĩ ona wĩra ta ũrĩa ecirĩtie. Ona kũrĩ ũguo, augĩte ndangĩrira kũgĩa mwana ũyũ nĩamu atũmaga ekĩre kĩo mũtũrĩre-inĩ nĩguo amũrere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai ndarĩ na ti mũkĩgu agĩkũnengera kĩrĩa akũnengeraga, na ndangĩkũnengera mũrigo ũtangĩhota gũkua. Na wakorwo wĩ mũgima, warĩ mũgima enough kũrũra na Kamau na Otieno na acio angĩ, ũko o ũguo ũguo ũkorwo wĩ mũgima enough kũrera mwana, tondũ nĩ itua na gũtirĩ difference yaku na andũ arĩa tũraigua nĩ maroragana. Thutha wa kũmenya atumia maingĩ nĩ arĩa marwaraga mĩrimũ ya meciria nĩ ũndũ wa kwaga andũ mangĩaria namo thutha wa kũruta nda, Faith Kimani nĩ ũmwe wa arĩa mataraga atumia aya na kũgeria kũmonia no macokerere mĩtũrĩre yao o ta tene. Na rĩu ũrĩa twĩkaga, mũndũ ũcio oka, we assess the fear, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩonia mũndũ atĩ guoya ũcio naguo rĩ ti, it's not valid. So when you walk with them na ũkamonia atĩ it's not the end of the world, we can walk through this fear wĩ nayo, kana nĩ boyfriend, kana nĩ parents, kana whatever it is, schooling, you can still make it through. Faith augĩte ndangĩnyita ũruti wa nda mbaru, no nĩendaga kuonia mũndũ arutĩte nda atĩ ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Gũtirĩ mũndũ wĩhagia in a different way. Andũ othe nĩ ehia. Ona ĩkorwo yaku ĩroneka tarĩ less than mine, ithuothe tũrĩ ehia. Na tũririkane atĩ maita maingĩ rĩngĩ nĩ atĩ ndũrĩ wekora in that situation, no ndũngiuga with 100% confidence atĩ ũngĩkora hau rĩ, harĩa mũirĩtu ũcio ekorire rĩ, ndũngĩarutire nda. Onawe ndũngiuga atĩ ah, niĩ ndingĩarutire. Maybe onawe nĩ ũngĩarutire. No tũtige kũmona ta ĩ mahĩtagia gũtũkĩra, nĩ tũma embrace na tũmateithie. Grace Kariuki nĩ mũtaarani wa arwaru ma meciria na augĩte ũruti wa nda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mũndũ emene, na gĩko kĩu gũtũra kĩmũthumbũrĩte meciria-inĩ gwata kũrota iroto njũru. Maita maingĩ nĩ depression ĩkoragwo ĩkĩmathumbũra. Rĩu ũkona mũndũ ndarĩ na gĩkeno, mũndũ nĩ araigua akuĩrĩrĩire, nĩ araigua emenete, nĩ araigua nĩ amenetwo nĩ andũ, kana ona akagĩa kĩndũ twĩtaga anxiety. Akorwo nĩ mũndũ ũrathiaga cukuru, nĩ aretigĩra gũthiĩ cukuru tondũ nĩ araigua atarĩ mwagĩrĩru. Grace augĩte atumia arĩa marutaga nda me ibiko-inĩ nĩ mathumbũkaga meciria gũkĩra arĩa mararuta nda ciao cia mbere. No mũtumia ũrutĩte nda, mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ ahota gũkorwo na ihinda rĩritũ makĩria nĩ tondũ wa ciana ici arĩ nacio, tondũ ahota gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mwana ũcio no ũkorwo eyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire mami niĩ anyime muoyo no ahe arĩa angĩ. Koguo mũtumia ta ũcio mũhiku ũrutĩte nda ahota gũtũra arĩ na ruo rũnene na ndangĩaria na mũndũ tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩra tondũ nĩ aretigĩra, na ũndũ wa kerĩ ona matingĩaria ndeto ĩyo na mũthuri, mũthuri ona ndekwenda kũigua. Ona gũtuĩka atumia nĩ marutaga nda nĩ ũndũ wa itũmi ciao, arigitani maugĩte nĩ kũrĩ mũtaratara ũbũthĩkaga thibitarĩ-inĩ nĩguo ndagĩtarĩ gũtua itua rĩa kũhonokia muoyo wa mũtumia. Angĩoneka kweli gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkua nda ĩyo nĩ gũtũma a lose maisha make, then nĩ hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio nĩguo wĩragwo no mũhaka wĩkĩke. No ona gũkĩrĩ ũguo ndagĩtarĩ augĩte mũtumia ũrĩtwo nĩ mwana nĩonaga ta mabĩtia make, na makĩria rĩrĩa mũingĩ ũreciria mũtumia ũcio arutire nda nĩ kwĩyendera. Waigua mũndũ nĩ arutire nda abortion, meciragia ũrĩa meciragia mũndũ ũcio nĩ maũndũ moru arekaga, matiendaga kũmenya nĩ gĩtũmi gĩa ũndũ ũcio wĩkĩke, na nĩkĩo ona atumia aingĩ mangĩgĩa na thĩna ta nda yume, onakorwo matirendaga, aingĩ matiendaga kwaria ũhoro ũcio. Kanitha wa Gatoreki ũkoragwo mũbari-inĩ wa mbere kũregana na ũruti wa nda, na ta ũrĩa Father Kĩthĩnji aratarĩria gũtirĩ kĩũmbe kĩagĩrĩirwo kũimwo kĩboto gĩa gũtũra. Kũraga kũu tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua life nĩ yambĩrĩria na conception kana mũndũ wahanda nĩ ũtũro wambĩrĩria, kumagia hau ũtũro nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩa igoti rĩtuĩte cira na kuga ũruti wa nda nĩ mũgarũ na watho. Abortion is illegal in Kenya save for the exceptions provided under Article 26(4) of the Constitution. Ndereti ya kũruta nda yaragio na mĩbebo, no arĩa manaruta matiagaga itũmi ta kwaga kwĩbanga, kwaga kũrĩkia mathomo na wagi wa mbeca cia ũreri. Kaingĩ rĩrĩa mũtumia kana mũirĩtu agĩa nda atekwĩrĩgĩrĩire nĩ akoragwo na rĩciria rĩa kũruta nda ĩno, no kũrĩ mũndũ ũrĩa eciragia kũrera nda ĩno na kũgĩa mwana ndarĩ na ũndũ wa kwĩrira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.